Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 26 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Ezekieli 18 kamwari ka 25 nginya ka 28. Mwathani ekuuga ũũ: inyuĩ mugaga atĩrĩ, matuĩro ma Mwathani matithiĩte ũndũ ũmwe. Rĩu ta gĩthikĩrĩriei inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Anga matuĩro makwa timo mathiĩte ũndũ ũmwe? Githĩ matuĩro manyu timo matathiĩte ũndũ ũmwe? No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu angĩgarũrũka atigane na ũthingu wake, eke maũndũ ma waganu, nĩagakua nĩ ũndũ wamo. Nĩ tondũ wa waganu wake agakua ũcio ekĩte. Na ningĩ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Nĩ ũndũ nĩ ecirĩtie wega, akagarũrũka agatigana na mahĩtia make mothe marĩa aneka ma kwagarara watho, ti-itherũ nĩagatũũra muoyo. Ũcio ndagakua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Na tũkũina ta ũũ: ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Menyithia njĩra ciaku Mwathani. Ndutaga ikĩro ciaku ndĩimenye. Ndwaragĩra ũhoro-inĩ waku wa ma. Ũkĩndutaga nĩgũkorwo we nĩwe Ngai mwene ũhonokio wakwa. Mũthenya wothe ndindaga njetereire owe. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Ririkana mathaa maku onayo mĩtuganĩre yaku Mwathani. Nĩamu ndirĩaga o kuma o tene. Ndũkaririkane mahĩtia marĩa ma ũnyinyi wakwa, ona kana mehia makwa ma ũremi. Ndirikana kũringana ona ũtugi waku ũtariĩ, nĩũndũ wa wega waku Mwathani. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. Mwathani nĩ mwega ona nĩ mũrũngĩrĩru, tondũ ũcio arĩa mahĩtĩtie nĩarĩmonagĩrĩria njĩra. Arĩa ahoreri arĩmatwaraga na mĩthiĩre o ĩrĩa ya kĩhoto. Acio ahoreri-rĩ, nĩ kũruta rĩmarutaga mũgerere wa njĩra yake. Ririkana rwendo rwaku Mwathani Ngai. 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 Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Filipi 2 kamwari ka 1 nginya ga 11. Aruna aitũ, kũngĩgĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo,
ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ muoyo, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, o mwendaine na wendani oro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ ona ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikaneke ũndũ ona ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho, nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene. Na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ o namo. Gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo Yesu, we-rĩ, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Yesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga ũũ: ng'ondu ciakwa nĩ ciiguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 28 nginya 32. Yesu akĩĩra athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri atĩrĩ, rĩu-rĩ, mũgwĩciria atĩa? Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ariũ erĩ. Nake agĩthiĩ kũrĩ wa mbere akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ, thiĩ ũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ ũmũthĩ. Nake mũrũwe agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ndigũthiĩ. No thutha-inĩ agĩcoka akĩgarũra meciria agĩthiĩ. Ningĩ ithe agĩthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ akĩmwĩra o ũguo. Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ baba, nĩ ngũthiĩ, no ndathire. Nĩ ũrĩkũ wa acio erĩ wekire ũrĩa ithe endaga? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wa mbere. Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, etia mbeeca cia igoti na maraya nĩ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere yanyu. Nĩ ũndũ Johana okire kũrĩ inyuĩ akĩmuonagia njĩra njega ya kũgera, no mũtiamwĩtĩkirie. No etia mbeeca cia igoti na maraya nĩ mamwĩtĩkirie. Inyuĩ ona muonete ũguo, mũtiacokire kũgarũra meciria nĩguo mũmwĩtĩkie. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gũkorwo na wendi mwega kana itanya rĩega nĩ wega, no ningĩ ti kũiganu. Nĩ hagĩrĩire maciaro ma wendi mwega na itanya rĩu rĩega monekane kũgerera ciĩko-inĩ citũ. Mathomo maitũ ũmũthĩ maratwathĩrĩra rĩtana rĩrĩa twĩtĩtwo, na nĩ rĩa kũgarũrĩra mũtũũrĩre witũ.
na kũgarũrĩra gũkũ nĩ kwa meciria na ngoro, nĩguo tũkagĩaga na meciria na ngoro ta ya Yesu Kristo. Na kũgarũrĩra ngoro na meciria gũtwaranaga na kũgarũrĩra gwa ciĩko iria twĩkaga. Mũnabii Ezekieli atwĩra atĩ mũndũ mũthingu angĩhĩmbĩria mehia egũkorwo agĩikia gĩkuũ ndahi, nake mũndũ mwĩhia angĩrira nĩataranagĩrio na arĩa makagaya muoyo. Wendi wa Ngai nĩ atĩ tũtigane na njĩra cia gũtwerekeria gĩkuũ-inĩ na tũrũmĩrĩre njĩra ya waragania na kĩhoto na wendo, na tũhingagie wendi wake na ciĩko citũ njega. Yesu we mwene nĩahingirie wendi wa Ngai Ithe wa gũtũhonokia, na to gũtwĩra atwĩrire nĩatwendete, nĩatuonirie na ciĩko, na makĩria gĩĩko kĩnene gĩa gũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Kwa ũguo nĩ wega kwĩruta na Kristo, tũgerere njĩra ya wĩnyihia na wathĩki na wĩrutĩri thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ. Na angĩkorwo ehia megatũ, nĩo etia mbia cia igoti na maraya, nĩmakorirwo makĩona njĩra ĩno na makĩmĩgerera, na makĩria thĩinĩ wa kwĩrira mehia mao, na magĩtuĩka gũciara maciaro mega, ona ithuĩ no tũhote kũgarũrĩra na tũgeragĩre njĩra ĩno hĩndĩ ciothe, tondũ ithuĩ to kwĩrĩrwo twĩrĩirwo, nĩtuonetio wendo na tha cia Ngai nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo. Nĩtũhoe. We Ngai Ithe witũ, twakũhoya ũgarũre ngoro citũ nĩguo cithugundage o maũndũ marĩa magũkenagia. Tũteithie gũtĩĩa wendi waku, na ũtũhe hinya na ũkirĩrĩria tũkĩũhingia. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.